Cecilia Wanjikũ, mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 4, marĩ na kĩeha thutha wa mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa ũtumishi kũmatunyũkithia mwarĩ wao wa irigithathi. Nyina wa Wanjikũ Elizabeth Wanjirũ akĩharĩria gũkũrana mwĩrĩ wa mwarĩ thutha wake gũkorwo amwagĩte kuma mũthĩ wa Aramithi. Wakati nilienda watoto wako hapo wote wamesimama, nikamwangalia nikaona sioni mtoto wangu. Hapo ndio nilistuka, nikashindwa hata kuongea, sababu walikuwa na marafiki wake na walikuwa wananijua, walikuwa introduce kwangu wakati nilikuwa naenda mkutano. Ndio walikuja wakanishika, wakaniambia mama Cecilia hayuko hapa. Nikawauliza ako wapi? Akaniambia Cecilia ako hospitali. Augite ona thengia wa kwaga mwarĩ thukuru-inĩ ararĩ na mwĩhoko wa kũmuona arĩ muoyo thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ arutwo angĩ atĩ mwarĩ arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhonokia arĩa makwamĩte nyũmba-inĩ ĩyo ya toro. Nikamwambia Cecilia ako wapi? Cecilia ako Naivasha. Hata usishinde ukienda huko St Joseph, huko hayuko, tumetoka huko. Ako Naivasha. Nikauliza Naivasha alienda aje Naivasha? Wakaniambia Cecilia ndiye alikuwa anatuokoa. Alituokoa, na wakati wa mwisho, wakati alituokoa akiruka akavunjika mguu. Andũ a famĩlĩ ya Cecilia makiuga ararĩ mwĩhoko kũrĩ famĩlĩ yao, makĩmũgweta gũkorwo ararĩ mwana ũrarĩ mwathĩki, mũkeni na ũrarĩ na kĩo mathomo-inĩ make. Nĩko karatongoragia maita maingĩ, gatiraga namba 1 kana 2 kana 3, ona toguo grade ciake irarĩ cia igũrũ mũno, na tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kahinda kau tũrarĩ nake. Rĩu ningĩ nĩaranjĩraga cũcũ, akanjĩta cũcũ, ngoja tu uniombeage Mungu tu, hapa utakuja kukaa, utastukia tu kama nimekunulia pahali, nimekujengea na nimekuhamisha. Rĩu nĩ ndĩmũririkanaga nĩ maũndũ ta macio. Macio, ararĩ mwana wa mwanya mũno. Guka wa Cecilia James Wainaina akĩũria kũgĩe na mũbango mwega waki-inĩ wa nyũmba cia toro cia arutwo nĩguo makahotaga gwĩthara narua kũngiumĩra ũgwati wa mwaki kana ũngĩ o wothe. Kama hiyo class hiyo domu ingekuwa ni chini, hizo mambo mingi hata zingetokea. Halafu sasa kuharibu sana hiyo ndango zao, wameweka milango za chuma na zimewekwa na nini na rock ya kufunga na nje. Hizo za kurara hazitaki kuweko nini ya kufunga na nje. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kambi Somali gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru, nĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũrĩ hau riboti-inĩ ĩyo ya kĩeha, itu rĩa kĩeha no rĩgũmĩire itũra rĩa Mkawani kaunti-inĩ ya Kwale kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa mĩaka 17 na ũrĩa nĩ mũrutwo wa thukuru wa airĩtu wa ũtumishi. Zuhra Rama Higa nĩ ũmwe wa airĩtu 16 arĩa marakuĩrĩire mwaki-inĩ ũcio ũrĩa ũrerĩkana atĩ nĩ gwakio ũrakirio nĩ arutwo angĩ arĩa anana gatagatĩ kao maikĩtio ngono. Thukuru igĩrĩ thutha wa gĩkuũ kĩa mwana ũyũ, arata na famĩlĩ no kĩeha kĩmakona nginyagia gwĩcũrania, makiuga nĩ morĩtwo nĩ mwana mararĩ na mwĩhoko mũnene nake. Nyina Asha Omar Mazuri akiuga no rĩu matirĩ maretĩkia atĩ nama ũmwe wao nĩ ahobanĩirio mũtino-inĩ ũyũ, gũkũ makĩũria thirikari gũteng'eria mĩhang'o ya gũkũrana mĩĩrĩ ĩno na nĩguo mĩhang'o ya kũmahurũkia ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria. Hivyo lakini nikauliza kama yuko hai, kama yuko hapo, mbona msimpatie simu nikaongea naye, at least tu aniambie hello mama, assalamu alaikum. Nilingojea hiyo sauti kutoka hiyo time niliposikia hivyo. Wasiangalie kwa leo ni Jumamosi, kesho ni Jumapili, Jumatatu kuna sikukuu. Hizo ni siku nyingi sana. Naumia. Hata kama huo mwili utakuwa hauonekani vizuri, nilikuwa nataka mtoto nije nimuone. Ule mwili niuone hapa. Kwa sababu hii ni kuonyesha kwamba serikali iko na upotevu mwingi sana ambao hawaangalii wananchi, especially wanafunzi. Wakati huu ambapo shule nyingi zinaungua, ni kwamba tunashangaa kwa nini shule ziungue kama serikali iko. Ingekuwa serikali inachukua uamuzi wa haraka kusababisha vifo kama hivi ambavyo vinatokea vya wanafunzi. Munini wa President Kithure Kindiki ni acakaite hamwe na bururi ikuũ cia arutwo 16 kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi noho akoria aciari gũkorwo makĩarĩria na gũthikĩrĩria mateta ma ciana ciao na matuĩke kĩonereria kĩa mĩtugo mĩega. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrĩtwo hinya nĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ũrĩa ũrĩtie Akenya methe njĩra ingĩ cia kwĩyaria igũrũ wa mĩrũrũngano ya wanangi kuona ciana irathoma nao. Gĩtonga wa Wambui ena ũhoro ũyũ makĩria. Share with them the peace of the Lord. Munini wa President Kithure Kindiki ngoro yake inamite ni athiite na mbere na gucakaya hamwe na aciari na bururi uri wothe ikuũ cia arutwo 16 thukuru-inĩ wa airĩtu wa utumishi, akĩũria aciari kwarĩria ciana ciao na gũcionia njĩra njega cia kwĩyaria makĩria rĩrĩa marakario nĩ mũndũ kana kĩndũ. Mentor our young people, encourage them and tell them life is full of challenges, but when we face challenges, the solution is not to destroy property. The solution is not violence. The solution is not to harm yourself or harm your colleagues. Mwenene wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩoneka ta arorota a Kenya amerite makorwo na mĩtugo mĩega makĩria hoka nĩ njĩra ciao cia kwĩyaria kuona arutwo marathoma na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ mageciria gũcina na kwananga noyo njĩra ya mũmwe ya gũkinyia mateta mao. Wanaona kwa television sisi tunasema haki yetu, hiyo ni sawa, hakuna shida na haki yetu. Lakini haki yako iko na njia gani ya kuchoma business ya mtu? Watoto wetu wakiwa shule wanaiga hizo maneno. Wanaona kwamba it is fashionable and right to burn things, to burn mattresses, to burn dormitory. Igũrũ wa ũguo atongoria aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ aciari na arutani rĩa gũthikĩrĩria mateta ma ciana na kũmahe kĩhonia kĩa naihenya arĩ ta njĩra ya gwĩthema mogwati o mothe mangiumana na marakara ma ciana. We need really to really work on the spiritual aspect of our young people to prevent occurrences like what we have seen, because the indications so far are pointing to children who had problems trying to express themselves. Listen to the students. Kuna wanafunzi wengi wazuri sana hapa. Take every statement that honest students in the school can tell you and take it seriously. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩa ũthuthuria ũnyitĩte thĩng'a thukuru-inĩ ũyũ atongoria makĩrĩra Akenya ũma na waragania makĩria rĩrĩ bũrũri wothe ũracakaya na kũnyotera macokio ma ciũria ciao o ũndũ ũmwe na gũkinyanĩrio gwa kĩhoto. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho Gĩtonga wa Wambui nĩ tondũ wa riboti ĩyo, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na gwĩtigĩra nĩ twakũmenyithia ũrĩa maũndũ maragĩikara thukuru-inĩ ũcio kwa ihinda rĩrĩ. Tũkwamba tũikĩrie oro hanini no nĩ tũracokereria kamithio twambe tũthiĩ na mbere na mohoro kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale augĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ cemba kũng'ethanĩra na mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũtaratamba mabũrũri-inĩ tũrigaine ma DR Congo na Uganda. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ minista ũyũ, arauga Kenya nĩ ĩharĩrĩirie ceceni cia kũiga arwaru aya keheri-inĩ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, thibitarĩ mũnene wa maabitha a borithi o hamwe na thibitarĩ mũnene wa Moi. Oho Duale arauga nĩ matambũrĩte kaunti 10 iria irĩ ũgwati-inĩ makĩria wa mũrimũ ũyũ na makagathĩka mĩtaratara ya gũteng'eria ũteithio mwena ũcio mũrimũ ũyũ ũngĩonekana. No akindĩrĩte atĩ Kenya hamwe na bũrũri wa Amerika no megũkorwo magĩaka ceceni ya kwamũkĩra na gũtangĩkĩra raia a Amerika arĩa mena mũrimũ ũyũ mwena wa Nanyuki. Tũrĩ hau harĩ icio ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, kĩama kĩa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU kĩendekithĩtie ceceni ya kũiga keheri-inĩ arwaru a mũrimũ wa Ebola raia a Amerika yakwo bũrũri-inĩ wa DR Congo kũrĩa wĩhĩrĩirie ithenya-inĩ rĩa gwakwo kaunti-inĩ ya Laikipia ta ũrĩa kwendekithĩtio. Ihinda-inĩ o rĩu mandagĩtarĩ aya nĩmorĩtie thirikari kũgacĩrithia mĩtaratara ya meharĩrĩria ma kũrigita mũrimũ wa Ebola bũrũri-inĩ na makĩria cingĩrĩro cia bũrũri. Mwandĩki witũ wa mohoro Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra rĩendekithia rĩa gwako gwa kũndũ gwa kũiga keberi-inĩ raia a Amerika arwaru a mũrimũ wa Ebola kaunti-inĩ ya Laikipia, kĩama kĩa mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU kiugĩte kũndũ kwega gwa gwakwo ceceni ta ĩyo nĩ bũrũri-inĩ wa Congo, amu kũu nĩkuo mũrimũ wĩmbĩrĩirie. We want the government of Kenya to come out and be transparent with the people of Kenya on this particular details of this particular agreement. Because it is not possible to just say that you are transparent when you're not giving the public the content that is entailed here. What has been signed? What does it mean for a Kenyan citizen living in Laikipia or who will be infected? Madagĩtarĩ aya makinyita mbaru itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia mwako o wothe wa keberi-inĩ wa arwaru a mũrimũ wa Ebola. Maugĩte bũrũri wa Amerika ũrenda kũhũthĩra bũrũri wa Kenya ũru, makiuga marenda kũiga itanda 50 tu, ĩndĩ gũkũ nĩ kũiga a Kenya ũgwati-inĩ. We are calling and asking the government that yes, there is a court order that was done yesterday, that came out yesterday through Katiba Institute, which we are also supporting, that this order asks for the government to be transparent and to give the details of this particular agreement. Why? Because it is only through transparency that we will know to what extent every Kenyan is protected. Ibinda-inĩ rĩu mandagĩtarĩ aya morĩtie thirikari gũkathika mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra Akenya kumana na kũrwara mũrimũ wa Ebola. We as a union are feeling that government is doing more of the public relations than telling us the gist of their preparations for the Kenyans in case we have an Ebola outbreak in the country. We don't want to be in a situation where we were in 2019 when we had a COVID-19 outbreak, where there's always panic and reaction. No nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake kĩbaro-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA atĩtĩrithĩtie gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrĩ na mũrimũ wa Ebola gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩbarĩirie kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ kũngĩtuĩka no ũingĩre bũrũri-inĩ. We are going to deploy more healthcare workers to the ports of entry as from next week. So public health officers, we are also encouraging them that they will register with us so that we are able to see where we can deploy them. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ yongereire mĩtaratara ya kũthima arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ kũgerera mĩbaka-inĩ ya bũrũri na ibaro-inĩ cia ndege. I want to assure Kenyans that we do not have any confirmed case in Kenya. And I want to array any fears. Please let us remain calm. We are in control and the country is under control. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Wandia wa Mũrĩithi. Gĩkundi kĩa atumia a Nyakinyua kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makũmithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩra thirikari ya Amerika gwaka ceceni ya kũiga arwaru a mũrimũ wa Ebola keheri-inĩ mwena wa Laikipia, makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩkũiga Akenya hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ ũgwati wa Ebola. Moses Ngigĩ nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ Waceke wa Wanginya, atumia aya a kanjũ ya Ũgĩkũyũ maugĩte thirikari nĩ ĩraiga mĩtũrĩre ya Akenya ũgwati-inĩ rĩrĩa yetĩkĩria gĩceceni kĩa Ebola gĩakwo gũkũ Kenya. Ũrĩa ũngĩ ũtũrakarĩtie mũno ndangĩhota gũthiĩ athiĩ atũrehere mũrimũ o rĩrĩa mũĩ Kenya Ngai nĩaratũgitĩire tũtirĩ na mũrimũ, atũrehere mũrimũ gũkũ atĩ tũtuĩke nĩ ithuĩ tũrahota kũrora andũ acio na tũtirĩ na ũhoti ta ũhoro wa ta andũ a Amerika nĩo magĩrĩirwo kwĩgitĩra andũ ao. Oho magĩkũmithia ngero cia ciana kũra na njĩra ĩna kĩriga hamwe na mathukuru kwaga kũgitagĩra arutwo. Ũgĩcoka gũka mwana ndanainũka, ũgĩcoka gũthikĩrĩria mwana nginya nĩora, ũgĩcoka gũthikĩrĩria mwana arakorwo rũĩ mũrage, arutĩtwo nginya organs, arutĩtwo nginya maitho, arutĩtwo nginya icunjĩ ciake cia thĩinĩ, mwana innocent ũtoĩ nĩkĩ tũgwĩka atĩa na bũrũri ũyũ witũ nĩ ũthũkire mũno nĩ ũndũ wa ciana. Rĩu makĩenda arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia gũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ministry ya gĩthomo Na in fact ona ministry ya security nĩ makomete wĩra-inĩ wao. Mĩaki ta no ĩrahanĩka rĩ, nginya tũtirĩ tuona riboti ya Endarasa. Ciana icio ciakomire na igĩkoma kũrĩa tũburu-inĩ. Na akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Thika, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua akĩenda ũthuthuria mbaranginyo wambĩkwo thutha wa ciana kũhĩra thukuru-inĩ wa utumishi. The girls, it's now coming out that one of the dormitories was locked from outside, a thing which is forbidden since the Endarasha fire and other fires. Why are we continuing doing the same things? We want to see the culprits punished, and we want to see an adequate response that gives us the confidence as Kenyans and as parents of schools, of children who are in boarding schools, that these kind of incidents will not occur. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na thutha wa riboti ĩyo ya Moses Ngige tũkwamba tũikirie oro hanini, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inoro TV. Ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria na meharĩrĩria ma mambura ma Madaraka kũnyita thing'a kaunti-inĩ ya Wajir. Tuma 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 direct from Bagna Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Regio nĩ gũka mũcemanio tũruhe mbeca citũ na tũrĩhe mathirĩ. Nĩ project ĩrĩkũ mũrona tũngĩthiĩ na mbere nayo? Ona no tũgũre rori ya mũthanga. Plot ĩrĩa tũtingĩaka shopping mall. Atumia nĩ njũĩ ndamũiga mũno. Rĩu no kũrĩa. Hey, kwaria mau nĩ mũtu ũrĩkũ? Mũtu ũyũ nĩguo mwerũ matukũ-inĩ thikũ ici. Mwenda njerũ agote kabagara nĩ kare. Horerai, horerai. Muhe ndagĩka igĩrĩ. Mũtu wa ngima na wa cabaci. We, titegũmenya ciakwa. Raha Premium Kavagara nĩ ithuĩ twĩkuo. Mwiroreri gũkũ nĩ kwa Fahari Homes na twĩna tata wa nducura kaĩ wĩ gũkũ Wakabrinyo ndĩ gũkũ ma no reke nyambe nyendie mũgũnda ũyũ nĩ sawa Wakabrinyo. Kairĩtu gathaka ndũtige gũtinda haha ũkĩnogithia tũtithiĩ ũnyonie mburoti icio itigarĩte na niona nyo njigĩrĩre ciothe na niĩ nĩ ũĩ kũigĩrĩra gũkũ Fahari nĩ njigagĩrĩra. Ĩni gũtirĩ mũndũ ũtarenda gwaka gũkũ Juja Farm. Tarora ũyũ na ũyũ nĩ maneiba na angĩ no maroka na rĩu we nĩwe ũcereirwo. Gũkũ nĩ Juja Farm o ndagĩka 15 tu kuma harĩa Juja stage. Mathukuru, maĩ, thitima na mathibitarĩ ciĩ gũkũ na thogora nĩ kuma 499. Nayo site visit woka ũkoria ciũria ũgacokerio ũkĩonaga. Tũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Neighbors Building, third floor, office number T7. Nyinyi wandundu mumenishoma, sasa nitawashoma. Washa tushomane. Ai, shosh. Umejaribu chivu? Na pilipili? Na hazijapumzika? Ona. Amua hasara. Choma na mayai yake. Asante. Kĩmera gĩkĩ kĩa ũrĩmi wa mbembe ndũgetĩkĩre hathara ũrĩmi-inĩ waku. Gitĩra magetha maku kumana na ngũnga kana magunyũ marĩa marĩaga mbembe. Hũthĩra password 5.7 WDG. Nĩ ndawa ĩna hinya na ĩrutaga wĩra na ihenya, ĩgatiga mbembe ciaku itherete cua. Ĩkĩra gramu 5 tu harĩ mbombo ya rita 20, ũcoke ũhuhĩrĩre mathangũ-inĩ harĩa magunyũ mehithĩte. Password 5.7 WDG nĩ kĩboko. Password kuma Osho Chemical Industries Limited. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kaunti ĩrĩkũ ĩkũragia rosemary na gĩkĩro kĩnene biũ? Kiambu. He mĩrimũ ĩrĩ ĩgũmagĩra mũmera wa rosemary. Kũbutha mĩri. Kũbutha mĩri, root rot. No ũcio ũngĩ kũgĩa kĩmũhu igũrũ. Rosemary is a shrub Ũngĩmĩrekereria nĩ ĩnenehaga na rĩti nene. Nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩpuruna. Tũpurunaga nĩkĩ? Andũ arĩa marĩmaga rosemary cia nginya export, nĩgetha ndĩkarute mbegũ na ndĩkarute mahũa. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro. Ĩ hihi nĩwe mwĩroreri rĩa mũico wathambirie thimũ yaku rĩ na maĩ ma thabuni kana na sanitizer? Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Ĩ hihi nĩũĩ, Winnie Kimani wa Mũngai arakũria kana nĩũĩ thimũ yaku ĩkoragwo ĩkuĩte gĩko kĩingĩ maita 10 ona gũkĩra kĩoro. Ĩ ya kũhihinya kana ĩ ya kũhutia gũtekũmakania nĩ ya inji cigana, thimũ kaingĩ ndiumaga guoko na nĩkĩo yetirwo ya guoko kana mobile. Matatũ-inĩ no thimũ, nyũmba-inĩ cia ihoero no thimũ, ũrĩrĩ no thimũ, riko na metha-inĩ no thimũ, mũndũ agĩthiĩ e wĩra-inĩ. Switching off your phone because someone is calling you live. Yeah, sure. Okay. Oh. Akĩrĩa, agĩkoma, thimũ ndĩmumaga ikuhĩ na ũguo kũmĩtua ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩ hihi nĩũĩ ĩyo thimũ yaku ĩkuĩte gĩko kĩingĩ o na gũkĩra kĩoro? Ici ti cia marimũ no nĩ ũhoro mũthuthurie no gĩkĩrwo mũkonde nĩ ataaramu thĩ yothe. In fact gĩko ĩkoragwo ikuĩte gĩko kĩingĩ maita 10 ma ũrĩa kĩoro gĩkoragwo. Ririkana kĩoro tũikaraga tũgĩthambagia hĩndĩ ciothe, no thimũ tũtimĩthambagia. Thimũ ĩhananagio na gathibũnji ũũ atĩ ĩthiaga ĩgĩtahaga gĩko na yaga gũthambio ĩgathiĩ na mbere na gũkomereria germs iria mũthia-inĩ nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa wehaka maguta ũgacoka ũkahutia thimũ yaku ũkaigĩrĩra ũthiũ-inĩ, nĩ ĩkoragwo ĩgĩkua gĩko kĩingĩ mũno, na gĩko-inĩ kĩu tũmĩtaga grease, nĩkuo germs cikaraga na iria ikosaga mĩrimũ kana irehage mĩrimũ. Ũthuthuria wonanĩtie mũndũ ahutagia ũthiũ wake maita 23 o ithaa, na ũguo ũgwati wa mĩrimũ ngũrani ũkoragwo mũkũrĩire maitho ona atekũmenya. Wathiĩ wamĩigĩrĩra handũ yumaga hau ĩkuĩte germs, moko maitũ matambagia germs kuma mũndũ ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, na tũikaraga tũkĩhutagia maitho rĩmwe na thimũ kana ũthiũ, na mĩrimũ mũno, mĩrimũ ya ngothi, cholera, typhoid, amoeba. Mũtugo wa gũkiragia ciana na thimũ ĩgĩko ũgĩkũmithio, kuona haha nĩho ciana imwe irutaga mĩrimũ ĩtiganĩte. Ũkauma wĩra-inĩ ũgoka ũkanengera mwana thimũ, mwana ũcio akamba kũrĩa thimũ ĩyo, ũguo ararĩa thimũ ĩyo ĩna gĩko kĩingĩ mũno, koguo ahota kũnyitwo nĩ mĩrimũ ya kũharwo. Amwe mathiaga cioro cia gũikarĩra na thimũ, mũndũ arĩkia mĩhang'o yake agaita maĩ kana gũ flash, na haha tũtata tũtangĩoneka na maitho tũkombũka rĩera-inĩ na rĩngĩ tũkomba thimũ-inĩ, na twatukana na maguta na ũrugarĩ wa thimũ tũkerera na gũtuĩka ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Tondũ ũthiaga kĩoro ũkauma ũkaigĩrĩra thimũ ĩyo handũ o kũu kĩoro, ũkarĩkia kĩoro gĩaku ũgoka ũkeoga moko, thimũ ndũnamĩthambia, koguo yakua germs ciothe iria ciuma kĩoro-inĩ. Na kuona tũtingĩhota gwĩthema kũhutahutia thimũ, ataaramu mataraga mũndũ gũikara agĩthambagia thimũ yake nĩguo kũraga germs iria iciaranaga wega kumana na ũrugarĩ na maguta ma thimũ yaga gũthambio. Nĩ tũhũthagĩra kanyamũ getagwo ka wipe karĩa gakoragwo na alcohol content, gatambaya very soft, ũhake thamuni wega, yaruta mũhũyũ ũcio rĩ, ũ spread gatambaya-inĩ kau, ũmĩhure wega na ũhure cover ĩyo, ũguo nĩ ũgũkorwo woraga germs ciothe iria ingĩkorwo ciĩnyitĩrĩire thimũ-inĩ ĩyo. Rĩrĩa wanyita thimũ, rĩrĩa ũgwĩthamba moko wĩcirie kana nĩ ihinda rĩa kũmĩthambio nayo. Ataaramu ũndũ mathing'ĩrĩirie nĩ kwaga kũrĩa na thimũ kana kũiga thimũ metha igũrũ kana ha kũrĩrĩrwo. Ici cikio ndurumeni cionanagia cikuĩte gĩko kĩingĩ gũkĩra kĩoro na ta gĩkĩ, no tabarĩra-inĩ ya Ĩ hihi nĩũĩ, ũtaroĩ nĩamenya bata wa gũikara agĩthambagia thimũ yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Mwiroreri ngakihoka ni wagithoma o kaundu na ni wamenya bata wa guthambia thimu. Tugithie na mbere, aikaria Wajir ni makenereire mambura ma Madaraka gutwarwo mwena ucio, makiuga matire mona andu angi a gikiro kiria kwinao ũũ ati gutire na gwa gukomwo, mikawa yothe ni miiyuru na riu andu maretherwo miciĩ ya gukoma kana miciĩ ya gukoma kana magakoma nja wa tauni ino. Njenga wa Wambui ari mwena ucio na niwe tuharĩrĩirie riboti ino. Mambura ma Madaraka maria matanyĩtwo gũtabanio taũni-inĩ ĩno mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte nĩ mahete taũni ĩno ũthiũ mwerũ na kũmĩhe ũkengu na riri wa mwanya ũũ atĩ mũmĩceni aratũngwo nĩ mbica mũgarũ na ũrĩa taũni ĩno yatũire mĩaka ya hau kabere, kuona tabarĩra cia kũmĩambatĩria ikĩro nĩ ikinyanĩirio nĩ thirikari. Onjoria gũkũ marathekera mũhuko kumana na kwandandũka gwa kĩondo kĩao gĩa baita, andũ magĩthiĩ na mbere na gũka arĩa mena mĩkawa arĩa kahũa kao keruhĩte makĩria, makiuga gũgĩkinya mweri wa ĩtatũ mĩkawa ĩmwe nĩ yarĩkĩtie kũrĩhwo na ĩkaihũra. Mokĩte Madaraka kwa ũingĩ, mĩkawa yothe nĩ mĩihũru, kila handũ nĩ haihũru. Kwa upande wa biashara imetuletea, imeinuka kidogo, imeinuka sana, na kwa upande sisi tunashikilia inaitwa upande wa restaurants na accommodation na mambo ya hotel services. So by March, April we were at capacity. So the people who are coming after, they walipata kama tumeshajaa. Kwa kweli hii Madaraka imeleta manufaa mingi hapa hivi Wajir. Kwanza sasa ukikuja upande ya kazi, yani kazi zimekuwa poa sana. Watu ramethera space kwina andu mathondekete nyumba cia kiria cia kurentisha andu ona ko ti mikawa-ini, kwina andu maretherwo nginya macukuru-ini, kwina angi maretherwo nginya miciĩ-inĩ ya andu o haria mundu angiona space. Tumefurahia sana kuwa na wageni kama nyinyi for the very first time huko Wajir. So we are happy. Tuko kwanza sisi majorly sisi watu hospitality department. Tumefurahi sana, our houses are full, guests are many, as in tuko too excited. Tuko happy kuona rais anakuja huku, so tunamgoja. Maya magĩthiaga na mbere nĩ makenereire wĩyathi wa thirikari cia matũra, makiuga tiga nĩ itua rĩu maitho mothe matingĩrorete Wajir na aingĩ matingĩamenya Wajir nĩ ĩgĩte na ũthiũ mwerũ. Gũkũ mateithĩkĩte na developments ta barabara, maĩ nĩ marekĩrĩrwo na arĩa matarĩ na handũ ha gwĩkĩrwo maĩ nĩ marenjerwo marima ma maĩ. Education being the theme is the biggest one. Barabara, maji, stima, street lights ziko everywhere. Zilikuwa before but it's expected kukuwa na improvement. Mambura makenereirwo ni aikari a kaunti ino ya Wajir muno makiria ni undu wa kwandandura kiondo kiao gia baita na gukorwo makireherwo thiguku ino ya mbere kuma riria Kenya yegwatĩire wĩyathi. Ngĩribotera Inooro TV kuma Wajir, tagwo Njenga wa Wambui. Na tũgĩcokereria Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kuga kaunti ĩno ndĩkũgayũkanio. Tuma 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 direct from Bank Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K, 20 bob, below a million. Tuma direct from Bank Pesa link. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ ateanĩirie mendekithia ma ambunge amwe ma kwendekithia kaunti ya Kiambu ĩgaywo maita merĩ, akiuga mendekithia maya makoretwo makĩrehwo nĩ atongoria arĩa maremetwo nĩ gũtungatĩra mũingĩ magĩetha kĩgwatio. Akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũtuga atwarithia nduthi mwena wa Juja, wa Matangi augĩte thirikari yake ĩkoretwo yambĩkĩte tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu harĩ hatarĩ gũthutũkania gĩcigo o gĩothe. Gavana ũyũ wa kana wa kaunti ya Kiambu augĩte atongoria arĩa marenda kaunti ya Kiambu ĩgaywo maita merĩ nĩ ũteti marahũra wa kũhĩngĩca mũingĩ wa kaunti ĩno. Kuna watu wamekuwa wanajaribu kupeleka kuendesha injili ya uongo hapa na kila mahali, kusemanga ati unajua huko pande ya Kiambu East hiyo Huko tumesahaulika, kazi haiendi huko nini. Kwa hivyo Kiambu sasa ni mara mbili huku hawa wame, you know, sijui niwaambie nini, nitawaambia tu washindwe. Unajua kwa nini jameni? You know, mtu akiongea namna hiyo, kwanza muulize alikuwa wapi. Unajua kama ni mtoto alizaliwa jana unaweza sikiliza ama namna gani jameni? Lakini mtu amekuwa kwa uongozi miaka 5, 10. Yeye mwenyewe amefanya nini? Alafu ingia hapa sasa uhesabu kazi ya Wamatangi. Juja peke yake, Juja alone, nimejenga mashule, nimwambia nimejenga shule 44. Yes. So nataka niwaeleze watu wa Kiambu yote, sisi wote wakati tumeungana we are stronger tukiwa kitu moja. Ya pili, sisi wakati wa maendeleo tunafanya maendeleo kulingana na mahitaji ya hiyo maendeleo. Na tugicokereria Junior Starlet kuingira raundi ya gatatu ya gwetha tigiti wa guthie World Cup. Tuma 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 direct from Bagna Pesa link. Tuma direct bila story more. Free up to 1K 20 bob below a million. Tuma direct from Bagna Pesa link. Mucemanio riu ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turona gicenjia mutubeaga irio itaratuteithia niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbi itarakiona naki nguru ciakwa no kwinja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Ma mĩaka ĩnana mũkoretwo mũgĩtuona ithuĩ Maridadi Investment Cooperative tũkĩhenduka mweke ga kũigithia. Arĩa makinyũkĩtie ikinya rĩrĩ na magatũcerera na makaigithia na ithuĩ nĩ makenereire maciaro ma 15 to 18% o mwaka ihinda-inĩ rĩu rĩothe, na kũhetũkĩra kũigithia gwaku andũ aingĩ nĩ macenjeirio mĩtũrĩre yao. Ĩno to investment tu, ĩno nĩ thabarĩ ya gũkũngũĩrwo. Angĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana diaspora, kana nĩ ũritaĩte na nĩ ũrenda mbeca ciaku ikũrutĩre wĩra, wĩna kanya ga kũingĩra kũrĩ mũbango ũyũ mũhotani wa investment Maridadi Investment Cooperative. Tũkũigithia ũigithagia nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Tũcerere Rejoice Kiambu Road opposite Total Petrol Station ũmũthĩ, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Mũrĩega nĩ Peter Gĩchũkĩ, Chairman Top Care Lands Kenya. Ithuĩ ta Top Care nĩ tũtigagĩrĩra atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe tũrakwenderia ĩna ready title deed, na nĩkĩo wagũra care na Top Care tũgwĩkagĩra transfer na ihenya mũno, title deed ĩgathoma rĩtwa rĩaku. Nawe ũtarĩ na mbeca ciothe warĩha deposit nĩ tũgwĩtĩkĩragia wake, icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, Joska Kaguda Road nĩ 445,000. Tũcerere Ruiru Town kana Ruai Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wacha nikwambie, unaona tu hivyo vile una feel. Hauna psych na life, unasikia maisha imekuwa ngumu na hautatoboa. Yani, unasikia nothing is working out for you. Usijali, God hajakusahau. And no situation is permanent, imagine. Si hata ndege wa angani hawapandi, hawavuni, lakini hula na kunywa. Wewe ni nani Mungu akuachilie? His timing is the best. Hold in there. Dial star 811 star 382 hash to get Wakati wa Mungu as your skiza tune. Muthenya wa kerĩ tarĩki 2 wa 6 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Alan Njenga kuma NIBS Technical College ndereti-inĩ ya kothi cia mbeũ njĩthĩ. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. Rosemary yaruta mahũa kana yaruta mbegũ ndũngĩhota ku export tondũ matioyaga kĩndũ kĩna mbegũ na kĩndũ kĩna mahũa, koguo no nginya twĩke pruning. Thaa ici ũngĩringithania mũtũrĩre wa thaa ici na wa tene, ithuĩ nĩ twarerirwo wega mũno. Ithuĩ twahũragwo nĩ ngũririkana, he twetwo nĩ ngũcurio itara. Ona kwanyu nĩ kwarĩ ũguo? Ĩĩ. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro na ihinda rĩrĩ nĩ rĩega tũkorwo tũkĩingĩra iharo-inĩ. Timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ ya airĩtu matarĩkĩrĩtie ũkũrũ wa mĩaka 17 Junior Starlets nĩ ĩgwatĩire tigiti wa kũingĩra raũndi-inĩ ya gatatũ na ya mũthia ya mbĩtĩka cia kũmatha tigiti wa gũthiĩ World Cup ya mwaka wa 2026. Nĩ thutha wa Starlets kuma draw ya kwaga kũbungana na arunao a bũrũri wa Uganda harĩ ngucanio ya mũkondo wa kerĩ ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Thutha wa mĩkondo ĩno ĩrĩa timu ici ikũigananĩtie hinya wa kũbungana bao 1-1, no Kenya yegwatĩra tigiti kuona nĩ yabungire bao ya ũgeni-inĩ wikendi thiru rĩrĩa timu ici ciacemanirie mũciĩ wa Kampala na ikiuma draw ya bao 1-1. We knew that we needed a goal to win this this match. I'm really proud of them. If you look at the way we played 2025, this is a huge improvement. There's so much maturity in the team now. It has taken me 2.5 years to get the right combinations, the right players for this kind of matches. And I'm going to say the result is most probably not what we're happy about, but the performance has improved. Of course, kucheza nyumbani ni advantage, lakini bado imekuwa ngumu. But tunashukuru kwa ile advantage tulipata first leg. Awamu ya mwisho pia itakuwa rahisi, itakuwa kama tu hii kwa sababu group yetu ni tough kabisa. Between Tanzania na South Africa zote ni ngumu. So ni kuweza, kwa sababu tunaanza away, tujaribu kutafuta advantage kule away ndio tukirudi nyumbani ikuwe rahisi. Si safari tu kwa tamatikia hapa. Na tondu umuthi ni muthenya wa Jumamothi na ni wikendi, ngikuhe mubango ni ati ndumo ya Ngemi 6.0 ni hindi irathie na mbere itura-ini ria Tigoni Limuru kuria aria mendete nyimbo cia Gikuyu mari na mweke wa gucikenerera. Ngemi ni ndumo ikoretwo igicokereria hamwe a Kenya gukungwira unduire wao na njira itiganite, aini kihiri magikinyia gucanjamura aria mari igongona-ini riri, na koguo angikorwo ndukinyite na wi handu wikarite ukirora mubira guku nikuo tuguthie thutha wa maundu mothe. Tucemanie wona ciahanda thaa 3 na ririkana umuthi ari muthenya wa Jumamothi ni muthenya uria tukoragwo na ndereti ya miciĩ itu, no umuthi tugukorwo tukirora thina ugumiire miciĩ miingi, no uyu ni thina wa anake aria maingirite njohi-inĩ, no umuthi tugukorwo tukirora uria tungimateithia riria mambiriria thabari ya kuma ukombo-inĩ wa njohi. Mutauri na njira ya ciĩko ni Liz Wangari na niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia. Tucemanie thaa 3.